Kiharo-ini kia Wanguru gicigo-ini kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga maundu matariĩ ta ũũ. Jeshi letu la angani kiko dalili cia ũkũngũĩri wa mũthĩ wa mashujaa ikiambia kuoneka. Ni Captain Alex Kiprop Kipkoge. Ikundi mwanya mwanya ikĩrĩkĩrĩria meharĩrĩria mao mamambura ma mũthĩ wa mashujaa. Major Fred umuthi kiharo giki ni kihingũrĩirwo mbirarũ nĩguo meke meharĩrĩria ma gũthoitha nĩguo kũhumbariri igongona rĩrĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico ũrĩa ũratongoria kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra meharĩrĩria ma mambura maya augĩte gũgĩkinya tarĩki 8 mweri ũyũ maũndũ mothe magakorwo marĩkĩte. Twambĩrĩirie Wanguru Stadium tondu kuma na rehearsal ya military rehearsal ya andũ entertainment na nĩ uyu muthenya wa mbere wa rehearsal kiharo-ini tukuonete nĩ wega twambĩrĩrie kuu no nĩ tukĩgĩire kamweke ga ku inspect kiharo na tuona nĩ kĩega na tugakena muno nĩ kuona nginya wanajeshi magĩkorwo magĩka practice yao nĩ ũndũ wa muthenya ũcio wa mashujaa na tugakena muno tukiona ndege igĩthiĩra rĩera-inĩ ritũ. Umuthi Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru nĩ anyitanĩire na Kĩbico gũthũrima wagĩrĩru wa kiharo gĩkĩ arĩ rita rĩa mbere kuonekana kĩng'ang'a-inĩ na Ndagĩtarĩ Kĩbico marĩ hamwe gũthũrima meharĩrĩria maya. We are together and we are working as a team. Na viongozi wa serikali wote na serikali yote iko hapa Kirinyaga na maendeleo yote na yote sisi tunasema professionals. Pongezi. There is no fight. We are working as a team and we are satisfied now. Almost 90% projects are complete. Na contractor arĩa mekuma twĩra mweri 8 magakorwo marĩkĩtie na makoima kĩharo nĩguo na ithuĩ twambĩrĩrie rĩu maũndũ ma decoration na maũndũ marĩa mangĩ. Tũthiũrũrũkire Wanguru kuma airstrip mabarabara marĩa mekũu Wanguru na tuona mabarabara macio nĩ mega na andũ othe contractor akera akeneha na akura mauga gũkinya mweri 8 barabara ciothe iria cirarĩ marked Wanguru cigakorwo ci ndeku. Na kumana na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũgũmĩire bũrũri Kĩbico nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ no namba nini ya mũingĩ ĩgetĩkĩrio kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ. Observation of COVID-19 prevention protocols andu marore ũhoro wa ũrĩa tũngĩhota kwĩrigĩrĩria COVID-19 na andu metĩkĩre kũthecwo mũno nĩ ũndũ ũrĩa mekũthecwo na kabu no ĩkũthiĩ na mbere na kũgwa. Itua rĩu rĩa Ministry ya Health gĩtĩo nĩguo tũtikathiĩ ta kaunti iria ingĩ tũĩ atĩ celebration yoima cases cia COVID cithiaga na mbere kũhaica nĩguo tũtigagĩkorwo twagĩa celebration icoke tũtigĩre maithori. Nĩkĩo tũroiga mũthenya ũcio andũ arĩa matagakorwo na kandi metĩkĩre gũikara mũciĩ. Tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ nĩguo mambura ma mashujaa magatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Wanguru kũrĩa ageni ngũrani makagena matongoretio nĩ President Uhuru Kenyatta. Angĩribotera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Mũigana.